Afitha wa ugima wa mwiri gicigo-ini kia ubunge kia Naivasha Margaret Wainaina akindirite ikinya ria thirikari ya county akiuga moete makinya maya niguo kuhitana na murimu uyu mbere ya utumukite. Guku Naivasha kuri na andu marenderia na thamaki highway-ini agi makarugira nja na ni turi na notice yao onao meherie thamaki icio. Thamaki cienderio haria ciagirire ni gukorwo cikienderio na cigwo haria cibati gukorwo ni cikiigwo nigetha tutikae kugia thamaki mundu akue thamaki atware korera gwake. Ni ikinya rirakite onjoria thamaki aria makoretwo makihurira biacara ciao mikira-ini ya barabara itura-ini ria Karai. Ni gutu affect na njira nene tondu aya nio turutaga riziki itu meterere kinya kiria thoko iria irike tuingire thiini no matigagitutengerie muno. Nasikia ati mtu yoyote ati ameharibikiwa ati na samaki yenye tunauzanga. Ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Meru ona ruo rukiruta mukana ta uyu thutha wa murimu uyu gututhuka muingi na ene mikawa makiurio guthingata utheru. Meru County had 14 suspected cases of cholera outbreak. 11 of them were admitted at various hospitals and 5 cases confirmed positive at laboratory. Currently, 1 case is in hospital and all others have been discharged. Hamwe na makinya mangi maria thirikari ya kaunti ya Naikuru yaniriire makuhitana na murimu uyu wa kuharwo gatema ni gwatha honge cia kurumbuia mitaro ya kugereria giko gutigirira riria yahingana ni yathondekwo orio na ene mikawa na cienderio cia irio gutitirithirio guthingata utheru. Kiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.